Thank you.
hear this. Hello? Hello? Hello, hello? Tomo kumi Yesu Christ? Yesu nene wa kioroka. Mudanya muega ke ya tuhete mudanya wa mude. Nani kio gulia. Adore ya mehali ya rugiri ine. Tugiri ya kuseto down. Na tuige social distance. We muliga neti ya noshioge. Taburuki ya moko makuo guo. One doramu kinyira nigetha tukinyanirie kieranirio na kiriko kiria tuhetwo ni thirikari itu wa keri no igirireki waku kwimenyerera na gutirira ni rafuata maundu macio wa gatatu na gitiyo angikorwo wi mwana wa muci uyu witu ni wega uthi wikarira itiria ci haria wa keri angikorwo uri the other ndenda kwari uhoro wa brother kana sister ukorwo wi hau jirangeti ndakwihoya na gitiyo wete kira gutonya guku theini tondu igongona ri turi na muthenya wo muthe ya kumuria baba witu ni tondu wa gitiyo giake ni turi na ihoya riu we wi na hau wete kira ku introduce wega hari mundu ucio ingetine na nigetha kutuhote gwika undu ucio na ikoro ni kuri mundu wi theini wa compound na tuiguithani ra ndiragweta ni tondu wa kuigana mbere atuhetwo ni thirikari na wi wa itura riri kana we thukia ni uraigwa nduri imije ndukuhiririe muno theni ukiria family tafadhali he mundu ucio wa hakuhi na family mweke ni ihoya na ni uria tutaririo tweke na nigetha tukinyanirie wendi wa thirikari itu na ni undu ucio ni tondu mathane mathiete to refer ahead of the program tafatie ukoro twambiririe by the 5 we are 30 minutes late ni hari maundu maria tugukorwo tugibanga na tugitwarithia na mbere nigetha tucoke gukinya igongona riria rikwambiriria thaa thita kamiri kwa maundu maria tutagukorwo tukite thaa thita igikinya nigetha father ambiririe igongona na gitiyo ni tukumarega ni undu ucio ni nguhoya kanitha mundu umwe oke atutongorie na mahoya to ngai na tutongorie thiini wa thabari ya kuma out span na twakinya guku na nigetha twambiririe na undu wigie mbica na andu aria marahurwo mbica ni ihoya wetu ukorwo utari hakuhi ndukamake ni ihinda riaku riahituka wa keri ni hari na andu twitaga paparazi paparazi ni mundu murathime na thimu yake na ni njega tondu ni yaku mihuthire na kwamukira calls ndukamihuthire na kuga ni ukwambia kuhura mbica guku ni ihoya family ihoete na ni kwagiriire uguo tondu ni wega andu aria metikiritio kuhura mbica mahure mario thank you karibu mundu wa kanitha ni undu wa gututongoria na igongona reke ituhoe na ritwa ria ithe na ria maramugwa mutheru papa witu uri iguru nduru iguo nene waku uroka uria ukwenda gikwo guku thi twareke guku iguru utuhe umuthi irio citu cia utuigana na utuhere maihia maitu ta uthie tuhagirara matuihitie ndugatue maitithia-ini no utuhonokie uru-ini nigutuike guo ningukugeithia Mariam muigire ni wega mwathani ari nawe ni uri murathime kuri aka othe na Yesu mwana ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai tuhoere ithuihia riu na hindi iria ukua gwitu nigu aro kumio ithe mwana na muyo mutheru kakia biriria ru na hingo ciothe na magani ni mamiaka ni ngai ga kihoti othe na wa midi ruci ni rurwega tunyihite nyaini ciaku makiria tuigucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muyo na kiheo kia uturo tuigucokeria ngatho ni undu ogu koretwo na ithwi kuma riria twambiriria wira uyu watuheire ni utuhete mwihoko ni utuhete hinya ni utumiririe na ugatorana na ithwi ni ukoretwo na ithuĩ kuma rũciinĩ rĩrĩa twambĩrĩirie rũgendo rwa kũgĩra mũrũ wa ithe witũ o kũrĩa Nyĩrĩ na warĩkia gũtũkomithania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkĩonete hinya waku tũkona roho waku mũtheru
nituwa kihoya na ajira ya mudhenya uyu wiloria utigalite dinabere na kututogolia dinabere na kutunyitirira no dinabere na kutuhe wega waku tuwa hoya wega waku tuwa hoya kumiririo niwe tuwa hoya kumiririo niwe wawe utula na wadha nagama kana ini mwode maami yaka tuwa hoya ugonudu wa Kristo mwadha niwitu haro kumiaide mwana na mwa mudheru na magana ine maami yaka negotuike waro kumiaide mwana na mwa mudheru na magana ine maami yaka haro kumiaide mwana na mwa mudheru na higo shiode na magana ine maami yaka naritoreide naria mwana naria mwa mudheru negado nega negweta mwadha ni akorale hamwe na ithwe ni tondu wa muthenya wa umuthi ngizita climate setting ni tondu wa mundu ngeigwa ri na fata ndeto gutonyera na muno muno muherega waja ndeto gutonyera njire no mundu ngibatara guthie haja nyumbe no ihana to mihuthire na hari ya rugongo ni hari na nathari na no to mihuthire wa keri ichuwa na kureja ati ichuwa na kureja bali madam kupata choke guta vans na brother I got so few more na ko hema ndo trathi tugitaragiria na ni tuguthi tukimuririkanagia ohede ohede ne wigirireki waku ta mundu ri ngai ahete mweke ko ari mwe muthenya wo muthi kwigitira we utari na mask we wikirite mask yaku haha ni to akwihoya ko within the compound ino tuli ututeithio thi harai haraihu tondu social distance ya 1.5 meters de gukoigana hau ri ugwa kondu gubirita maniyoru na ni wega tu fuate undu ucio wa keri ni ngwihoeta na gitio ni kuri the immediate family members magikorwo mari hari aja na we wi haha theinie utumite namba yongerereke no ria ni agire mweke wa gutonya ni hari mundu gucokagia ngatho ari nje angiti ni hari mundu heto wira ari nje angiti ni hari kinyamuru wanyi na ithe wa gicuki wi nje angiti damuhoya mwetekire wewe guko ngihe mundu ucio mweke aingire nigetha gite kiu ikarire okay ikarire asanti kuma hau ni tondu wa procedure kanitha ni ngumwihoya athuri atadatu tuthi hari nigetha turehe mwiri wa baba witu haha na wandu aria marahurubisha mukorwo mwiharirie nigetha tuthi na ndagika iria nyinyi kungihoteka Mr. Wagura ndakuona hari ageti ni Mr. Wagura Aluri ni wega tuthi haria na yokoya no itutokoria na a soft song we boru horeru o tukirehe mwiri haha Mr. Wagura please Gishoke na wagoi makuhiriria haa ni undu wa kuhurithia bisha neo in charge gishoke na wagoi mundu othe urahetwo wira ni wega korwo ari tayari kuruta wira ucio
Kumia Yesu Kristo nituwa kinya ihida riabisha na egokoro a very ekuwa the minimum time possible kugo dauga ali amana afuata moke and theishi gweda nuclear family that is the immediate family to Mr. Ndoka makuhererie notokuwa jia na mam arafu daughters and sons makuhererie hamwe na the daughters and sons in law to Mr. Ndoka and the children that is the grandchildren makuhererio nao nigetha tukirekia process yeo mudu wa camera go hope we ready. Ni hamara ikara. Mafage. Acho mage fagaga gweda brothers and sisters to Mr. Ndoka. Na omajie gwe farafaria. As in majie goka ha hoguo mafuatwa ni the step brothers and sisters ni wega ona makuhiririe kugokoro ina ha ujana no igwa da kugweto fati gukoro ha ha okuhiririe nigetha makiehera na inyu muingire just in case agikoro he uncles na aunt Mr. Ndoka mena hauja onaonoto kweda makuhiririe maikare samwe ya nia nigetha amari kio uguo na mutara torocio nyajugo hari ore ni uretwo Jerioth nyajugo Mudoro na nyajugo hadwa mwiri oke nyajugo doka ona soso nake akuhiririe dogadi hado in the meantime DJ no dhakage karuibo Thank you.
Mary, Mama Celine, Mokuhererie. Tugerie kuharakisha. Alafu ewe gethiro uguo mwiharirie hau uria turaugete according to the order of Nini. Obise githia na mbere na kuhurwo nije ni kuria marabatara gukoma kiarugano lugano tutiko nayo dagikeno tukuneyo hede igokona ria biriria na wakeri tutiko nayo ria tuneyagwo nikyo daiga specific points mudu eguthia kiyoyagira ndo akunyihia butagamana so ndamera ini na meguthimukiyaga uguo mugacoka mudekarete thi manure getaguo. Thank you. Bisho nireke bisho erathi na mbere hau uguo ni daughters and sons in law to Mr. Ndoka. So if you belong there, niwega ujoin. Hamwe na shia na shiao. The complete Mr. Ndoka's family. Tafadhali. Acio marika cucunwe gukorwo we next yo bisho gwihana murugi nyina wa bogo na ithwa bogo na family yaku mutigo hau acoke maikare kando hanini mutigari araihu bisho gene nyina wa bogo na ithwa bogo na family yaku next Mr. Gichoke dakai togeria kwihara kisenyo do time Mr. Gichoke karibu. Yes, proceed. Thank you. Mr. Gichoke, karibu na familia.
next haririe agatha togerie go speed up time santi karibu proceed Wasira na family Wasira nasho ge haririe tu ya jogo wa boy Tolekie ya immediate family members, then it will be Harry. Shosho. Yes, okay. Shosho haragiri ya goka ha? Karibu, madam amboi, gini amboi. Gini amboi, karibu. Yacho. Jerry, yodhi nora mwona hado? Nyajogo? Nya jawa yo kaka shosho Asanti shosho karibu Kuma hautori yekore immediate brothers na sisters Shaita wake shuke Mako matari hara ihune yada to speed up kidogo Mistagura Hore ya shosho mwigire gete hau Brothers and sisters, Bishoye kezi ye nabere, ni brother shiode na sisters, ode anyoba shiode mwake haha, nige yada tuditore kire irie. Nanotura ye consider munga ye kega distance, onamuke horago bisha, nige yada chitora rena wadole ya ture na guwago tuteidere lia. Light, goshi ni anoto dieto yaga. Uleotari haku he, nwe yaga tuete kire, dare haku he. Halo, di nabere mudo wa bisha. Kasins. Next. Cousins, ne hore ne muleketi photo man. Usipange sana because of time. Okay, immediate tretu za bisheno, brother na sisters, anyina wa murugi, moke. Brother na sisters, anyina wa gishoke, makuhelelia. Hashia magioka na watu wagweto horo wa all cousins mukomo mwe hakuhi kana lipi sana teza anyu ya iko bichane go kinene ha muno age koro hari aja na nitu ehoire na gitio muno ai kona mawe go kuthinie na namba ni ranene ha ya ria tu thine na kuri na immediate brothers na sisters major drive wake ha nini odwa no ikarete ha ude na niona mudu uretwa huru bicha na ri ja gate ketu gena umiruri wa kugya na katase katase ni teithagia ndu gukinyukaneria mesta gura die ka ni tugukinya revo ya kuga no ithinie okay thank you no ne wega tuigwa mwatho mari aturaheo tukafuata after this tugon cousins good kumaya modo the ramwitaga mama okay na jira guhene cousins cia gichoke so thank you cousins cia adoro the maretaga ido gichoke mama kana fafa munini kana fafa mukuru they are still cousins no more okay nige dariu Kasi nsi ya shio magu maaja, aithi wage shukia makoro maigira.
biche kere kama koroma hore to from that kasin sinera good leketo taidorane leketo taidorane biche ne jade torane vega modo dere tagaidora ke shoke mama ehe todo moy hore tayari horoi biche yanyu modo dere tagaidora shoke mama ugo ni yabereke nigeza na cousins or them corona mwako mauma naja ni mwingira mosetto down e dekereria bisha dekereria bisha tokiuma hau hare to shosho na diko ikone kirito hanini grad sons and daughters arana e nermalabi e na nona sada ni akinya ni ogu are matigo rehu hau matigo cousins ya doka all cousins now are mareho chap cousins you there modu ora uga ni cousins ga ni mwena oru ka ni uge wote hapo ngoda mari wa family no ni leno kadai bishaira to tiketi na bishaigire ni todo amahida ne thengi ni todo turekire kwabiriria igongona to tiketi ya bishaigire na bishemwe iria iriho ne ya agikone to rekia family members ne gado ne to kwa thengi arata aidha wagicuke ni otutaga business community arata aidha wagicuke bishayo ne yao bishaye kihorwa Adhuri ACMA, Catholic Men Association. Bisha next in here, new. Business community. Ariama Abisita Negevera na idhwage shoke. So, CMA na ihoro bisho kamuira in business community. Maigirete. Bisha weke horo, CWA, mehalirie. Na negeza tugia kumaho neto alekia bisha. Neto go diemwe na inawame alio. Na miario ni tukugeria kumenyihia na uria twahota na mwaria wa mbere ni mwaria wa family na nigetha agiye na mweke wa gutukaribisha guku so Mr. Wagura with all due respect karibu dress iria bisha icio CWA na nigetha CWA yarikia kurubisha yao ni tukuhoya na gitio nyina wa gicike ni akugira thank you nene yakinya bikira igu CWA reke itogerie kuharakisha kidogo thengio ni tomuria ciri itu na tukenaga ni tondu wanyu dreda kuria mwaria wa family akorwa ri haha dagika ino bice yekirika mwaria wa family karibu welcome muhori wa bisha photo session ini arika mboka bishowe Tumukumia sa Kristo Yedi la mwari yejeta kwa pita wagura Na niyede kasi ni adoka Wakwa ni Hado haa familia nyoba ina adoka Na ida adoka na familia ode adoka Nukumukaribisha kwa huku mwishu wito Mwigwe mwekaribu Nikaja tohota kumakari ya mulata wito Ule atuwe dete muno to komwa mukira inyothe ari maumire mwana wa Nairobi ari maumire na Nyahururu na kora kugiguothe inyothe twamwira mwe karibu sant sana thank you so much ne wega muno nitontore kia gukaribisho mucio ne gatha tuthina mbere na wira uria mbere itu administration ne tuthinyitirire handu hanene muno na nikio nguhoya mweke yo administration madam chief karibu sana Negeza togea na mweke wada gikaishio siya kweruo na hivyo tuigo turie na ugiteri vina waitora rito na tokoto ya hali ya hagereire. So karibu Madam Chief. Mwariye shio gye negeza tokoto toge dietu ya roega. Nemurata. Ugo murata akoro wali hakuhi. Mwariye.
tumukumie Kristo onene wa Yesu roka amari to makwa jeta go Josephine Mugabi the area assistant chief koko gweta go kifoya lisha upondo sub location madingila location inyandaro north sub county koko again yo then to amukali bicha koko gwito mwigwe mwe hari hagereere na tumuhoe muhera nejo ne trati dekana no mwitikire ate uguo niguo wekete atia kuri na twetikire uguo ri ni tukuhota guteithania mimi mnipe easy time na nyi wape easy time wabere tumenye atiriri kwina murimo wabere ni kwamba gwitikira ati kwina ki kwina murimo twetikire uguo ri ni tugwaga gutindikana mu muno tondu tari gumuthiri guku gwa kwageni ni guku wa 50 na ni wona family ni nene hile muno no ni to ni kufaga tutana kuta kufaga wega no tuagiri ni guku watu kigiria doa guku 50 na tuetekire tuadhike todo tutira agiu ni doa kedu kigi ni doa mori ni doa mori mo wa kere tumanye kure shidano iladhi na abere kudhesha nuo kure area marari frontliners no maradhi nabe na kudheshwa na kurele age limit ya kuma 58 kudhina iguro acho ni ori maradhi magidhesha guo kugo tayalisha Pondo Health Center netoko kwa watu kimwela lelea shida no ishoshie kuo negaza kategori yo edhie gidhesha guo gaidhila kimuradhi manamwe kema odomega God bless you. Mr. John Dumia ne murata wa family na ne mudo wa family nigetha agwete cigo igere karibu sara mheshimiwa MC thank you very much Father a Cristiano Muri ega tomo kumi Yesu Kristo. God is good. And all the time. Habari tuwa ntogo mwaigi wa jitago John Dumia wa mwagi. MCA. Waitula letago kama kwa mkara ward. Kuhulia nyire. Na idha wage shoke. Kumo nini ne wakwa. Tutuorete. Tuliha mwe. Kumahari ya lutaka wera. Mutimio wakwa nene iba wake. Oguo dukeri ya reda gia. Gora go the next. Now it's unfortunate. Nyo doa kingo kigeke giokite gya corona. To do business fraternity. Adware yo the marauti na gya wira nake, maika ide side ya ja. Ko go mo marekere, onogo mo nate bishabati noka. Ne go shuga mo hera, jugi ate, mo marekere, ne amu mokete igoro riagete yo kia ide wage shoki. Na ide wage shoki arare arare mwe dia domuno arare mwe horereri na niranyitanagira na domuno kuria nyire nikio na ithwe tukuona mweke tukahinga mothe tugoka kumunyitirira nigetha tumugire kwaheri kogwo kire ngumuria ndoito leke itwete kire gwathika twete kire kurumirira watho twete kire gusanitize twete kire shidano na mudu athie thibitari andu aitu shidano eyo ukamba kuria mudu uri na kahoma ni agerire guthecwo dagikeo tondo information is power na niraga kuheanwo ni amu wathecwo na kahoma ukurwara homa maita ta matatu kwago na macio manini kumwira ngai amurathime na amwike wega ni guka gucakaithia family no kumirere kiande kianyu nigetha iririre kiande ndi kianyu asanteni sana na Mungu awabariki thank you very much thank you so much mwachimo nigatho nyingi muno ndarikia kuona ni turikire gukinya mathaa mega na jiragu he muno dehera birabi cia muheshimiwa wito onara bagadongo ne arare gukuira mu nathi meta mutumia yake no mbothe mathiko me hare akiendege wake na wa mwisho ni gatho nyingi muno tondu aguthikireria ona gwitikira tuani thini wa mutaratara ta uria wira wa MCA ukoragwo hana ngithi kurekia ni ngwihoya mwaria wa kanitha wa Catholic nigetha oke akaribishe kanitha thini wa igongona hangikone hari mundu ungiuma na kaundu kangi no andekere ni tondu mahinda nimo matutwarithia ta uguo asante sana so mwaria wa kanitha karibu
tumukumi Yesu Kristo twabereria tukwathie twabereria igongona na tukiabereria igongona ni no hoye na gitio tafadhali adu othe aria mena thimu ma mahoria thimu ciao fatha ni jo ni ga madha na fatha igongona rikwe itha koguo ni wega adu makire mathikiririe shigoria tukuheo ne fatha tuthikirie githomo na nietha tuhe gitio mudo gwito Patrick Doka na family yake ni nikira kinene muno ni lost ndemo no gwe kanitha tondu mudo gwito Patrick Doka ni aranyitanaga muno na kanitha na thuri muno makiria kogo ithwe ni twahurwo ihura rinene muno makiria na mudo gwito nyina gicoke nake na nao mutongoria wa CWA kogo ni double loss kuri ithwe twe kanitha na on behalf ya Pondo Local Catholic Church nita heana rambi shito kwa family kuitora na kwa mwaki wa Saint Joseph otherwise tuna Father Elud Nganga huyo niwe parish priest wito na kwa wana tuabiriria tafadhali aria mena gofia aria mena adhimo aria mara negena makire tuthi idha arimwe na nietha kumahau igogona rere tudo agete yoke ya Patrick Doka adhie na dhayo tumukumi Yesu Kristo. Chairman, Mohamena, Motogria, and Mutapanyo Gonari, Yeda Komunita Ogeni Nyode, Nite Ogeni Ameba Family, Ameba Vitikia, Na Christian Oria O, the Narata Keremok, Tumagarie, Mudurio Vikitie, Weto, Najira Mwanya, Tukavisha, Father Paul Karani, Uria Najira, Ya Kunitanera Namushoyo, Ramuria, Etikra Motogria, the Noigo Gonari, Ideru Yamida. Yesu ni mwema na kila wakati. Mwenyezi wa kambele nilivuka ambele kutasema pole kutasa mwenyezi wa kati la ma yetu waleide nari ya mwana nari ya mwaya mwederu mwana ni ya raika na nye Gaido amo la nito Jesu Kristo arogado oende mweneza. Gaido mwene horo wada waku mana ndiriria oyoku magege madena ine maitu mwode nigeza. Ejitu kahata kumire ya duwalea ngea nikoro mayo madena ine o maliku. Makiria leda tose mani ya nao duta unu. Yoto waku mire yoku unajitu magege nega ito mwene. Kaidi yetuwa de mungu samaha. Kuna kemoda nime dawe gogo na ijeru na isa auku kuma goro ine sinto kuhera una vime gogo na lere kubina bere kuhera ije la kiedu veke kutuwa hedele lenda wale tuarea moda ni mebu bure la gaite oti ode wana inyo anga ito kutu mejeru tia muno na kuwalia na gulika una gotera nyele hiyawako nyele hiyawako mneno
Kirauma atumwa ithano mirongo itatu na inya nginya mirongo ina na igiri no riri kiamainde hakirugama mudu mufarisae wetaguo gamberieri nake ari murutani wa watho wekireirwo muno ni andu othe agiatha ati andu acio mabe moimio ja hanini Agishoka akimera atiri nyi adu a Israeli ha uhoro wa adu ayari wimenyererei uria mukirie gwika amu ihinda ringi niharari niheriga gukira mudu wa wetaguo theunde uria watuaga maudu ma uria Watu agama uduma, akirumirirwo ni adu tamagana ana, agishoka akiuraguo, nao asio othe madhi kaga naiwe, makihujoka uhoro wao ukiaga kiene. Naduda wake, agiukira uge wetaguo judasi, wakuria gariri,
matuko maria kwedikithagio na kigucereria andu amwe mamurumirire ucio nake agitoma nao aria othe mathikaga niwe makiharaganio naguo rehu ngumwira atri hererai andu aya mutigane nao tondu riri uhoro uyu ona kana wira uyu ungikorwo umite kuri andu ni uri ura biu no ungikorwo umite kuri ngai ri ni muri remwo ni gutuma andu acio more tiga hihi mukorirwo o mukihurana na ngai nao magitikania nake nao magitikania nake na marikia gwita atumwo macoke hario makimahurithia makimakania matikae gucoka kwaria uhoro ona uriku na ritwa ria Jesu makimarekia mathie magikiuma kiamaine makenete ni undu wa uria matuitwo agireru akumenererio ni undu wa ritwa riu na matigana gutiga kurutana na kuheana uhoro wa Jesu ati niwe Kristo mithenya yothe mari hekaroini ona mari kwao mishie chugo cia Mwathani thaburi ya gucokerwo icokia Mwathani niwe mwihoko witu Mwathani niwe mwihoko witu Jehova niwe utheri wakwa ogwata uhonokio wakwa ingigitigira u Jehova niwe hinya uria ugiteire moyo wakwa uria ungimakia no Mwathani niwe mwihoko witu Ndiyo ndu umwe nyendete hari Jehova na niguo ndithingataga ni ati njikarage nyumba ya Jehova matuko mothe ma muoyo wakwa ndionagire wega wa Jehova na ndituiragirie uhoro kuu thiini wa hekaru yake Mwathani niwe mwihoko witu Gusha jitikitie ati ningionera wega wa Jehova ndi bururi wa aria me muoyo ingiri kuhoteka eterera o Jehova gia na hinya na wiyumiririe ngoro ini na ugieterere Jehova Mwathani niwe mwihoko witu tulugame ni ndu ajiri Alleluia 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 Timugate wiki uturagia mundu muoyo no kiugo ogiothe kiria kiumaga kanoini ka Ngai Mwathani aroikaranaiye. Baniro horo ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthuri John. Thutha wa maũndũ macio Yesu akiuma hau agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili na nĩrĩo ũrĩa Tiberea akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩigĩma na ũndũ andũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa marĩ arwaru akĩmahonia ake Yesu akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake Riri, Pathika yari hakuhĩ gũkinya nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Nake Yesu agĩtiira maitho ona atĩ gwĩkĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we, agĩkĩũria Filipo atĩrĩrĩ, tũgũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Akĩmũria ũguo nĩgetha amũgerie, we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipo akĩmũcokeria mĩgate ya ciringi 200 ĩngĩmaigana atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Nao arutwo ake nake mũrutwo ũmwe wetagwo Anderea mũrũ wa nyina na Simeon Petro akĩmwĩra atĩrĩrĩ haha harĩ na kahĩĩ kena mĩgate ĩtano
ya shiari na shiogo igiri kideto ili ototo tokirekei adu maigana o na kesu wakiuga era adu aria maikarete era adu era adu maikareli nareli adu wawuhari nanya kinyige arume magikaradi magihiga tagiri idano na kesu akiyukia megate eo nare kia kushokiri ya gai gado agi kengaira adu asio Maika irethi, o nasio goyo nasio, o dumwe, akimahe shiga na aurea mekweda. Na mahuna, akiraruto ake oya ishenyu ilia shitiga ire, utikore kedu. Magikioya makiyuri ya shiodo ikumi na igiri. Shenyu shiamegate eo etano ya shiari, ilia shiatigiruo ni adu asio marire. Adu mona kia makiu ari gire makiwa atiriri. Tidero oyo ni muna fi uria uguka ugudi. Yesu agishoka, akiona ate ni makirie uka kumutuwara na hinya, maka mutuwe muda maki wao, agishoka kirimaine wika. Ijiri deru ya muadhani. Mudhenya omudi toria turonga wega fiyo, tuwaka kunyita nirana ame baamu shiwe. Na tuka kunyita nila nao todo gaini alikiti ya guita umewagi karogi hiki na arabu yukia mshini mudaru wa matuini. Na kukwe tuka kuhoya gai dini wanda shiake bere amukire gado nyudu ni atuhe tebe aga tuka ishijikia utuwa witu. Kudu wake eri tuka kumurukire gogona liyakumuhakanira nigeza agikoro arare na iti diyo shia mehia. Gayushio wewe dona wida nyige amu yukie musini usio mudheru wa matuini. Kuria ukwara wanda gekendo gitadiraga. Kuria gai arogo ragiria idwe ake, idwe tumwedete, idwe tumihokete. Tukagia na wikaro. Na hapu chore na tuge na ajirangu wedu taikura hiyo horo. Nengu tushokia wikaro inegitu. Kwa dukungo kwa gai we mwene antu baga dagire. Nikio ijiri ya John Yesu Christ au gaga wega fiu. Nego diye kure awa na dadiye kumudode kira shikaro. Nini ingina shiwa kuhetiyo, ate woko woko de itikuwa wito. Kure ya gai adode kete, naga naga naga, naka haririya, niku Yesu Kristo adire utudode kira shikaro. Na mwudu wadeo dhama gadeno, makiria ayi vida netie na gai. Gai niya muigu wa giraza, aka muhe mweke wago turani ya nake mwishini usio mudheru wa matuini. Lirikana bere ya izwe kukoro kile hori, gai ariho. Na guga wa gai kukoro alihori, we mwene ake amua tukoro tuliho. Na kikoro ni tukweta kukoro tukiturari, basi na watu ikalire hali ya gai ari, na wikala hali ya gai ari ni kugana ajiragu ya tiriri, na watu ikalire na mufago wa gai. Na mufago wa gai ni ate, ari ya mare akeri, makoro marikido kimwe na ake. Na kuku watura ahwe ya niyodo wa muduri yoyo kweta ku Patrick. Ate gai. Agikoro arare na itidio shia mehia. Agikoro ena mehia atara herete. Agikoro heka odo e kire bere hako mudami ya gokodi. Gatale italine ya mehia maria tuweta ka mehia mora gani. Tukimenya ka ohodo dini wao modo tore isaya atuiraga. Ate muduri ya mudi gupio aguwaga maita muguwaja. Meaning iduone tore ahodo. Noto kashoka tukali igire lioneza buri. Ili etuara dhili wega piyo, ega tuera mwada ni ogepita kwa kero na mehi ya maitore. Mwetile mudu oge dhili ya. Nonde toka kakulewe gai, we muihure wada, we muihure rwendo, we mutana, we muigua nerida, na we utuheaga okerea, tupatie dhini wa uturo idu. Na kukwe tuka mpoe rada siya gai. Ujua hakeeri, litue mushie oyu, ohabwa narata ake, ni maraigu wa goroshi ya oshina orito, todo ni aliketi ya kutama adino. Niki, nyodo we niki shujeki ya uturo hao. Odo wa kweri, ni modu wa fata lini wa mwishi wao. Na odo wa gata to, ni aramare hagirake keno. Na kukwa goro ini siyaore, itiga nerete. Goro ini siyaore, itire na dhayu. Goro ini siyaore, itire na kekeno. Na isi irota shiukaka na ikare hona ajirake kuweri. Netuwewe gafiyo gaini ya shiho nagia. Na kukwa tura eda kugai gogo na reiri ya mida. Nige eda iro daishio. Adoa mwishi yoyo mara atiru na shio.
arata ake ithenya ini riu rikwiragwo ni andu aria othe mekwaragia makauga ni turamwendete ni turendete wega muna wake ni aratutaraga ni aratwaragiria riu kironda ngai we mwene atuike wa gukihonia na mbere ndaya ngai ucio ugiranagia maithori kuri ithuĩ turagirika kuri ithuĩ turĩ na kĩeha kuri ithuĩ tutete wĩrĩgĩrĩro ngai we mwene atuĩke wa gũtwehereria maithori aiganĩrithie ngoro citũ tondũ nĩ tũĩ wega biũ thĩinĩ wa mahinda ma kĩeha tũtingĩhota gũthiĩ thĩinĩ wa mahinda ma ũritũ kwa ũtũũro tũtingĩhota gũthiĩ tondũ mũndũ ndagacĩrĩkaga mũndũ ndakinyũkagia mũndũ ndatheremaga mũndũ ndahotaga gũkenera ũtũũro rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa kĩeha ndĩrakenete mũno nĩ injiri ĩngĩ tũrathomete injiri ya mũthure John atĩ Maria Mũmagdalini ateng'erete gũthiĩ kũmathia Yesu Kristo Yesu Kristo ũrĩa wakuĩte Yesu Kristo arĩkĩtie kũriũka Mary Magdalene thĩinĩ wa mũndi wa kĩrĩro atũngire Yesu Kristo na makĩgomana nake marĩ mũgũnda mũthure Mary Magdalene eraga Yesu Kristo mũthuri ũyũ nyonia harĩa ũmũhithĩte ũguo eraga Yesu Kristo akamwĩra mũthuri ũyũ mwena mũgũnda ũyũ we mũici ũyũ njĩra harĩa ũmũhithĩte amwĩraga maũndũ macio nĩ ũndũ wa kĩ tondũ Mary Magdalene arĩ na maithori ũthiũ-inĩ wake na koguo ndahotaga gũtambũra ngai nginya rĩrĩa amũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa maithori tũtionaga ngai thĩinĩ wa maithori tũtionaga riri wa ngai thĩinĩ wa maithori tũtionaga wega wa ngai na tũtionaga gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũkenera ũtũũro Yesu Kristo thutha wa kũriũka mũgambo ũrĩa mũnene mũno neno nĩyo injiri ĩrĩa nditũ mũno arahunjĩria arutwo ake kũmaumĩrĩra ũguo ona atatete marĩhu aramera thayũ ũrogĩa na inyuĩ tondũ nĩ aramenya matarĩ thayũ gũtirĩ handũ mangĩkinyũkia ona ithuĩ nĩ tũĩ mũciĩ ũyũ maga thayũ maga kũiganĩra mena ironda ici gũtirĩ handũ hanene mangĩthiĩ na tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũtũũro ndũnakinya harĩ mũciĩ ũyũ rĩ kĩrĩa kĩrahandĩkire no mũthii ũyũ ũrĩkĩtie gũthamio thĩna rĩ nĩkĩo tũramũhoera kĩndũ kĩa goro mũno kĩrĩa gĩtagwo thayũ kũiganĩra na gũkĩa na gĩkeno kũgĩa na wĩiganĩru kwĩhoka ngai kũgĩa na wĩrĩgĩrĩro gũtambũra ũhotani wa ngai o hamwe na hinya wake na nĩguo tuoka kũhoya mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ no korwo thayũ tũrahoya mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ rĩ ndũkũriprektĩka thutha wa ndagĩka ithano ona korwo nginya mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ gũkĩrĩka rĩ thayũ mũtirĩkorwo mwĩnaguo biũ no thayũ wa ngai ũingĩraga ta kabegũ kanini mũno ngoro-inĩ citũ no ũthiaga ũgatuĩka kĩmũtĩ kĩnene mũno kĩrĩa kĩhokagwo kũrĩ andũ othe na koguo ũrona aya a mũciĩ ũyũ maragirĩka ikũngĩkuo kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩo makaripoti mũciĩ ũcio ũkuĩtwo marĩ a mbere na magakorwo makiuga thayũ ũrogĩa na inyuĩ ũmĩrĩria igai na ũcamba kwĩna wĩrĩgĩrĩro kwĩna mwĩhoko ngai nĩ ahotanagĩra and they become the preachers of peace ndirikanaga niĩ baba wakwa nĩ ndamũhurũkirie 2014 na niĩ mbere ĩyo ndioĩ atĩ no ndĩre hĩndĩ ya mathiko na hĩndĩ ya kũmũhurũkia ndarĩrire ĩrĩa ĩtagwo uncontrollably ndarĩrire nginya ngĩrigwo na actually nginya ndarĩ seminarian-i na ndambĩte nginya kwarĩrio nginya nĩ bishop na ngarĩrio nginya nĩ fathers arĩa marĩ arata akwa makanjĩra wee wĩ role model rikanĩwe nĩ ũthomete gĩthomo kĩa ũngai nĩ woine na ngai makĩria makĩnjĩra mamu wanyu ona ũkĩrĩra nĩ ekũrĩra brothers ciaku cio ona ũkĩrĩra nĩ ikũrĩra makĩnjĩra cica ciaku cia kuona ũkĩrĩra nĩ ikũrĩra niĩ na niĩ ngiuga angĩkorwo nĩ niĩ ndehokerwo kwĩhe andũ a mũciĩ witũ mwĩhoko nĩ ngũmahe reke ngwĩre hakinyĩre handũ ngĩremwo ngĩrigwo ngĩrĩra uncontrollably ũyũ nginya maciari wakwa nĩ ũroka kũnjĩra atĩrĩrĩ horera rĩu aya nginya brother ciakwa arĩa ngũmagĩrĩria rĩ nĩo maranjĩra horera hĩndĩ ĩyo ona itaninĩte kiumia kĩmwe ngũgĩkuo thĩinĩ wa kanitha ĩngĩ ya itũũra ritũ batha ũrĩa warĩ kuo akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he mũndũ wakua wĩna haha na nĩ ũrabatarĩka na ũthiĩ mũthikĩ I went there thĩinĩ wa kĩgirĩko gĩa kiumia kĩmwe na gĩtathirĩte ngĩtuĩka mũmanĩrĩria ngĩtuĩka mũheani wa thayũ ngĩanjia nginya kũma ngai na njĩra ya kũmahe very practical examples cia kũmera atĩrĩrĩ ngai nĩ ahonagia ngoro citũ no ngai ũyũ ũhonagia ngoro citũ nĩ ũrĩkũ nĩ ngai ũrĩa twĩhokete thĩinĩ wake na twĩna wĩigĩrĩro thĩinĩ wake na ndahotaga kũhunjia ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩiganĩire ũguo mũciĩ ũyũ rĩ kĩgirĩko no kĩhinda inini kĩrĩro no kĩhinda inini no nginya mũceto ngoro-inĩ cianyu na njĩra wa thayũ ũrĩa ngai we mwene aũheaga ũndũ wa gatatũ ithuĩ ene nĩ tũkire na twagoma na igongona-inĩ rĩa mathiko nĩ tũĩ atĩ Patrick nĩ arĩkia gũthama
Odore tu shiwa igana koigana. Ate grupu ya gera dama. Niyo mwawito. Na kono niyo mwawito re. Otu yuri ya kiuri ya leke. Tura patara kwe kasea. Of course not we huri ya. Of course not we dikeri ya na izdoi kwe tatuena ginya. Of course not torore ya besiria tuena ziobe ya gituone. Ta igeto hota nira. No torore ya oge wito. No torore rekodisi ya divitare. Ona netura rikano ya kapio. Utirevo di divitare. Agiona matirevo da zo zidano. Ona matirevo koro rakana wazingora. Ona actuare muli motipati ya otoro wito. Wakahida karaya. No the truth is this. Idarana mata idarana ikale do tarwarete. But the fact of life is this. All of us must face death. Na ikoro ituwa meneto ka face kuore. Let us be prepared for it. Anda ku prepare hari ke kuore. Ne kuigui dania na agai. Nige ada tokana ke kuo. Keri wa ade otoro ine wito. Adulia mata ya teketi ya gai na makomoro ka agai. Mataraga ke kuo. Nego moisho hao. Eko patrik dara hokete gai re. Hakere kuo nego modia wake. But I call it okay, that guy. Near that guy, near with an Indian guy. Give you, it's just a stepping stone. Not a Igara, Ara Ikeyo. Nigata Hotego Kinya, Hawa Aramet or Nego Kinya. Nipaka Sia Zika Yaramudo decade. How to Hopa Tereru? How to a Tango Strain? Nigata Kinya Hawaygoro. Who will be quarry? Guy or Mwene? Who are the Rama Mufakete? Age Tuaga, a stepping stone. Nigata Tokomago Kuti. Wakinya mushinga sio udiru wa matuidi. Tuingi deneria Easter. Na mwiti kiorea dede ni wabuware. Tuina aduko mira wakwetano. Shago kogwera iyo kirole ya mwadhani. Ori anuwa hiri hithadhi. Warea akuo maana lioka. Ori atuwa hakeze. Ate najira age kuoge yake. Neo kire age zaria. Hinya wage kuo. Ori ya otomaga tohoto. Na vini ni wage kuore. Age kira ohota ni. Wawega wagai, wago tokinyo kini ya kurewe. Kukubo trako kwele hide ni hiyo kino. Na adwara maku huroka hide nilere. Especially ya kukulidika na hiyo kada mother ni Yesu Kristo. Mena monyaka waze oene, nimeibuida netye na gai. Ori omariri ya otoroine wao, na ajirako mwoni na agerekano yake. Ate oene, nima kariyoka, toarewe mwene azi kile wako liyoka. Kukubo patre kire, Pinasa timu ya fata mono ya kuhuje koro wake. Kuga atiwe mwene ni ya kariyo kata Kristo. Kari yu kare wana nile. Tawleta wadha mwanda mwende mwamuda nyo mwodele. Leo ya gwone ya rutuo ake. Leo ya gwone kirete na ajira agorani. Na makeria amu amaka tueka alenyiti baru. Na amu amaka tueka alihori. Kwa tawleta na woko. Ona wa igwa kuhuje kore mwanda nyo mwo. Kuhuje kore vyo miru wode. Rani teka nea duwode. Muka ikainyode mwetereire na moga adikiriria. Kwa mama rauga, ogwa rauga neguo. Of course, ya grupu ingi rauga atiriri. I don't believe that. Jete chugwa rauga. Rauga rauga tima. Onagwa rauga re, ne wafata. Onagwa rauga re, hiti wafata. Kogwa re, katate ni waitore. Koreo na gorani ya maoni. Ohamo na miyamo kerele ya maonumea. Rikiona na kwa do, meade za maonumea gie gai. Of course, kwa grupu ingi nayo. Ekora wedaete maonumea gie gai. Na tawa mada ino ikuri atomo. Taigwa arutu amada ni marazi maki huja hiya. Ukoro wa maki hanya mono. Wegi ilioka. Uriyo na ito toko manete haa tura hujia koro wago. Na nima hujia tia. Na maka kia do. Na maka maki ya do. Toto mara hujia zi ni wawo liguwa. Maka hujia liya kore ado alia ohi. Uwa muduru yetawa gamarieri. Gamarieri niwa wale mufarisai ulewe wega to ikidedeu. Na niwa muruta ni wawado ulewe wale gato baide. Na gamarieri. Ako na gikurubu kirea kirea dhoteka. Kienye kuhujia uhorore ya muwega. Negeo kire na nioka na hinyamo ije mono. Na nige kuhere hili ya mono. Na nikirage. Na nikiraje kukia naru meredi. Rika na pae then. Kirete kirea kirea na ngeta Kristo waga hili. Nikiraga neta na hili ukari yake. Nikiraga kikade toere na hujia ni arutuo. Gitira niyo kia na getia ameda. Gamaria litamuduri moge. Aka ikata arutuo. Hane kia kuikata arutuo ya mara hujia kuhari. Akera adu aizgairi mega bueno ya hinya na ya goro. Adu akwa, kaudu waka niko murafa, tarakume ya uturo ino wanyu. Ate kwa nina mudhuri ya tawada undius. Aki abereri ya kiyama, aki yana arameri magana manga. Za undius nire akwire, wemwane aki tuika wago zira, na kiyama ya kege chuka ya wazira. Kukukta mudhuri maa ito haribu kumasa gariri, weta kwa Judas.
na kiki ya na romereri. Ari ya najira kumuromereri. Man mahigira datos ya gai, na makihika datos ya ene. Tulewa juta siwa mwe na gokuwa, na kio kiyama kiuge tuka ya gokuwa. No gamarieri akamera, kiyama geke neto tuke tigei ogo. Toto aikuwa nikia gai, getigadia. No akikoro nikia modu, nikigadia. Mini, ati udurewa newe na gai, udurewa newe beririo ne gai. Osho do digawe. No udurewa beririo ne modu, dukana strei kwa etenera. Ini dari aku. Mau doma aja udah mati aja. No mau doma gay, ni matura kami di sana ini. Aduh, ada mana kita ni tiada gay. Mana tu gay yang sudah jauh turun aw? Oh nama kita kan nari kuo, oh eh nanti kuo makuaga. Nego kini kuo makini kuo dia, dia ni mau turun siomgi. Musiole nego tu kita kuari ya Patrick. Ati mau doma ni mana? Umeh kira gay di ni wamu. Mwye gai atuweke mesuje kia otoro anyu. Na mwreke gai ayikira mipago ine anyu. Na ayikira otoro ine anyu. Kando gai nelia nadira ya ikuwa kia baba itore. Kia mwuduri mama itore. Etetelia yi gai atuwalidia maodomanyu marimode. Nigeana maodomanyu matikana ya kori toha. Maodomanyu matikana ya kuharagana. Na maodomanyu matikana ya kukoro marimoisho. Oh, ne oge wa muduri, ore keti ko le mira oge, weta ko kamarieri, ora uga mega bueno, ate maodoma gai, matidiraga, no maodoma do, ne madiraga. Na kaya na gerekano, na kautara na gerekano. Ate ne tuwa nete ngandia, akia beri akia manawero ake, akia beri ake kudi na hinya ake, akia beri ake kudi na utoga ake, na maodoma de magandira. Kwe adwege me kumuirone la. Na hata isi maiketi ya maito. Todo mudhurio ni aliki ya kudhama. Na mareta kuona ule ya musio goikara. Na nimea konja gina kuhujia. Na nimea konja gina kurana na adrumeni ule ya musio goikara. Na nimea peti gina vospekireti veini wa matora. Na niyoko maivuwa makialia. Todo matigekira. Uge wa wakere. Mudhurio shio norare haka ito musio shio. Ni adira. Nituko maona magekoba. Musiosio mudhuri osio no orare haka gwatanira otega thiini wa musiosio nitukuona makirwa musiosio mudhuri osio no orana naga nagathana na njira ino niukumona aiki maiketie maitho muno na aria maragia na ihenyari na mitukiri nimambitie guciaria na aria metagwo dadisi wa mambo ya kisiasari nindi maranda dadisi wega biu nindi maramubara me hakuhi ona amwe aori ticokerie ngai ngatho tondu mathiko matirokuo muno ri mangiukire nginya guthuthuria Mwakaka gina maka ikira gina nakuwe inye. Metaka kududhuri ya. Mwakaka mwabagi ya kureleri ya. Maka ikira minu waguru kusia moshe ne. Maka shiari ya tato isisio ze. Maka dokaneri ya letoa. Maka aje gina kutara otoka wake. Maka aje gina kutara arata ake. Maka aje gina kutara ke. Na histori gina ake oze. Mwana da kuga. Ate zirere ayaji ya kugeru wane moshi yoyo. Nejira ya kutomama inaine. No mani ate. Ivi ene patika ayoki gai. Tuige gai atweke no priority ya utoro witu. Oma neguo oyu gutiro do ono mo gutrema. Tuko neka tena ke handi ko igere. Tuko neka na tena ke ha kaida kanini. No kuhada kwa tuko hada ni kwa magegania, ni kwa hinya na ni kwa fatan. Na makiria ne tuko hata kina gothie na mbere makiria. Ana somania na amaito matigetwo ne athuri yao na magatuika atumia atigwa. Na mare kia kutiguo matike atumia adigwa. Ukona gina atumia shio maho takweaka gina makiria. Mata gina kuhadawega gina makiria. Mata gina koronga niya musia wao gina makiria. Gina wadoare mara gia bereo kama iwa na maseji ya rugano. Na maseji ya rugano na kuria kiulia geke. Karimu dhuli urato maga wae uzeere manjina wanga niya. Nompo iti ili afata bono nino. Ushako waku dhulari harimu dhuli. Ushi waku. Dora otiga ira muduri atuke no mutongoria. Ucio wakura wigire ngai. Na tondu ngai ndahotagwo tikio radi na mbere kumuhotanira. Ciana cia mucio yi. Nengerai ngai uturo wa mucio wani. Maitu wa mucio yu nengera ngai uturo wa mucio wani. Of course nego guka kwa dadisi. Na nio ndiragweta. Gide guo gide muhoro wa dadisi. Atara ni mega tu
Thank you, Miss Karamu. Osa mani na ikudia tumia adigua, reme ako kuelorea modo atora netie, norei karete. Madikere liye, tuduli akira kire kiega, kiuke fuate, kire agitari kiega, ona dukare, kekijira botu ine waku, kire agere, kita kire tagina botu ine waku. Chana siya po siyo yona nye nemo wakoro, nemo kuelua, ngani anuwa hati okora siya mani, ngani anuwa hati okotogaria, ngani anuwa hati okwara ya mono, ngani anuwa hati okokonsotawo, ngani anuwa hati okodikagere liyo, na o neguo ado matiguo neide maikaraga. Dikere liya ima odo masyo mose. Iyokia ima liya maabge moguna na bala maabge motaidere liya. Maria matale maabata, please. Otika ama dikere liya. Oneo kuna kina po family members, especially the extended family. Oneo egoka, no egoka na kiraki ayo, no egoka na mataro mao, nemo kuna mama, onemo kuna tata, onemo kuna mama mokoro, na mama mnyingi, onemo kuna shojo, urewoka na otayu wake, no hada imushi wanyu. Hivyo hini wa mataro mada shio dameko mutara. No, muhade, maodomanyu, kuregayu. Nemo goka, gina ito siya fafayu. Nemo kwa divaizo siyeka guwana, ilora guwana, iloko ya nagiona, isoka nagiriona, but that's not important, nor is it necessary. Kira kira kia batafiyo, that's very essential. Neko negero uturo wa juhare igayu. Todo mwaiga rukuruwa uturo wa adu. Mwaiga rukuruwa uturo na uge wa adu. You are going to be frustrated. You are going to be disappointed. Mwaka jakuru ina ido siyake. No mwashiga shiote rungu wa agayu. Muge gai, wewe ni mwenye ni waido siyote, wewe ni mtu tari na mtu togoria, wewe ni kiyoko kia mwishio oyo, wewe ni watu wako negeo togoria mwishio oyo, utifedo ya atuma goroshitu, kana uturo witu ugye na kia. Nakena na ijini ya mudenya wa mudeo na yo. Ya tuwa rekiya kudoma. Yesu Kristo arekite kuhujia, naka hujia, mega fio, naka kia naru meriri aigemono. Na kire dikiri ali na kio gidoma dini wa jiri ya mudure Marko. Kire dikiri ni kire geti ya kuhuta. Na ni kire geti ya konoga. Todo Yesu Kristo kihujirie matuko matatu. Arutuwa mwana ni makera Kristo agai. Mere mainoke matikae kuhuera jira. Na magu ajira na makuira na goko jira. Mego diye magego shabagia. Atuwe mwene niwe wa magiri ya. Enwe wato mamakue. Kodurna mohemweke wakulia. Yesu Kristo na kesho kagia rugendo na rugano. Kulia rugu wake. Afa mera mahei yo inywe ene. Anga mahei yo inywe ene re. Anto mana nine kukaka magega na makamaka. Makari goto ikomine re. Kire kira kiha ane keike o ate. Inywe ene to digyo tako mahe. Yesu Kristo ni ato iraga ate. Nioe ulia reka. Hati Yesu Kristo ni ashoko dharutu wa kia mera ekai. Nune ramenya matigihota. Nune rarikana back in his mind. Kutiru dole magangai. Otoko toti dato kitaririo. Kukwa na hema odo. Mugi kongo manamo. Ona hema odo mugieta weka. Kese kare. Intellectuale. Sociale. Ondosu politikale. Matigihota kukinya dena na inyede. Nua kaiwe mwena ni akorago oe uri areka. Na dipeti ya ulea. Mutagihota kekanare. Eka ajiriria. Murtu wa bere uri awaragia ni mundu etago Filipo. Filipo ni era mwana Yesu Kristo magorere irio inywe ene. Filipo kaidiko ni Yesu Kristo tondu ni ema na kuega fiu. Akamwira mwatha ni shilingi magana mere. On human practical ground. Itikata kugora megate eigana kirende giki. Rikana the earlier statement yuma ate Kristo agai are gai nioi uri areka. Kukwa, things might not be practical, but ikainiwa jira ya reingerera. Niwa rea higura jira siyake. Niwa rea kule kinya nera. Iduwe nino turibu rea kule kinya nera. Pati ikoshio de gai niwa rea kule kinya nera. Na Filipo wari kia kora Kristo waga imaga na mere mati ikegora megate ya kuiga na kirendege kigeo adheri. Filipo ora ya kiuriaga ya kere ya kukiri ya Yesu Kristo na mirifio. Aka mwira na toge tuwe no shikeiga ne. Mwoko niyo ya rinde muadhani, notu hote kugura, nindu kere kwa gia dia megate, ya kuiga dia kire dege kige giyo ze. Kogu wa lera Kristo waga ya terere, we got 200, takirisho nine, itigeiga na kuhoni ya doa ya. Na kono ikeiga nere,
tenda kwera tiri mwathani guku gutire nduka onemwe ikihota kweria migate ya kuria andu ayothe beti gathi na mbere atukaigwa murutu ore araria wakere ni mundu etagwo andri uri orera kristo wa ngai kiria kiri weru ine uyu no kahe na kenda migate tano na ciungu igiri andri ore da kwera Yesu kristo na njira nguhi ati mathabu ine makwa migate ano ni akahe gaka o hamwe na nyina no marire si maiganie o ene tiga gututhoria tiga gutucogotha tiga guturingiriria twikiona ndungihanika andri arenda kuonania wagi arenda kuonania thina arenda kuonania uria gutangikinyirika ukuthi natakwo ni njiri itathiite na mbere muno ri njiri ino no itwire uria arutwo acio angi hihi maririe Yesu Kristo agetia migate ino akamirathima na njira gucokeria ngai ngatho agacoka akauga andu aya ni maikare thi utari wa mathabu akariuka ringi akauga arume aria mari kuo ni ngiri ithano injiri ringi ciothe ikauga atiriri ta muisiraeli matiataraga atumia na matiatarire ciana no arume historia ikari guturite kugitwo atiriri arume anga ni mariaga gukira cikinjathiri kana ni atumia mariaga gukira arume aria mari aga muno o aria mari aga muno no ati grupu iria kuringana na atumia iria ya muno mari ngiri ithano na makiigania mari othe makiigania turemo ya gutigia arutwo makirwo ikirai nginya baketi-ini ikirai nginya ciondo-ini ikirai nginya haria tuigaga thitoo itu na gigatigara gicunji kinene in the simplest language you can say ni ati ngai riria oka uturo-ini witu atuheaga gia kuigana gigatigara na tukaiga nginya thiini wa ikumbi tuhoka ngai ta mucii wa Patrick na tuikara tuokete ngai nginya ihinda riri iritu ngai arituheaga what is sufficient nigetha ciganage ithue ene na igatigaraga ni undu wa rucio turabatara kumakio ni rucio ni undu wa ki ndagika ona imwe ungithikiriria uria korona yataragirio yoka uguo ungithikiriria media na santi na uria nginya korona yeragwo yanyitire aciuma ikaraga thikå ikumi na igiri yanyitire aguo ikaraga thikå ithathatu ukerwo yanyita ku ikaraga thikå cigana uria nginya maski ki ukaigua nginya uria sanitizer ihana na uria itariä ukaigua nginya Africans uria megukua no uria rais protection ya ngai na utana wake tondå practically uria taragirio na uria ikoragwo ihana gutirä må ndå å ngä tigarä bati ngai athiäte athaäte andå amwe athiäte agitirite andå amwe athiäte amenyereire andå ake atä no anini gatagatä-inä ga gä cunjä kä a å tå ro marahurå ka nä atwendete waingira nginya matatå-inä å gakora andå othe nä watho marabunja waingira nginya taå-ninä the same case å kemenyerera biå må thuri waku må tumia waku kana mwana waku må ruti waku wa wä ageni aku arata aku akora matiremenyerera macoka må gacocorize nao ngai nä å ndå wa wega wake na tana wake agathiä na mbere gå tå menyerera na gå tå gitä ra koguo no korwo nä ma nä tå regitä ra na nä wega kwä gitä ra reke wä rä gä re å witå å haneke kå rä ngai na tondå nä tåä wega biå må rimå å yå å gä cirä rio no andå mathiä te magathondeka gå tirä hanene å ngä thiä tå ngä nina haraihu o andå å ngä nina aingä å kå ni no anini no gå ikara å kahinda kanini å tuä ke wa gå thira no ä korwo nä wa ngai å guo nä guo tå ngiuga atä no å tå re na nä tå ä ngai ti wa kå rehe mä rimå ngai ti wa kå rehe ruo å tå ro-inä witå ngai nä wa kå rehe å tå ro na tondå å tå ro nä guo wambä rä irio nä ngai rä å tå ro nä å gå tå rwo koguo na tå gä ikaraga na maguoya tå gä ikaraga na wasiwasi tå gä ikaraga twä rigä two tå gä ikaraga tå tukanä irwo tå gä ikaraga twagä te nginya wä rä gä rero tigate kä ndå kä a bata må no atä ngai maå ndå make matihotagwo
Tadu maudu makia mati hotago. Ikio tura dakuko kazi ya maudu mode mbele ya Ngai. Nakuko mushio yu. Najira hivyo ngona lele lea mida. Ekirai kai. Ikishu jeki ya uturuani. Rekei mungu wanema kiria. Hake muhivu idania na hake mushoka niria. Hake muko ya foreru. Na hake muki nyukidia. Mwere Ngai. Mwadhani. Nwareki ya kushera najira hake kuo. Nake kuo nige adhami mufaitu. Rivu mwadhani ikarago uko. Todo netoe wega siyo. Haria hoze ure. Nia kwa rogo na usuro. Haria hoze ure mwadhani. Nyore haka geke no. Nyore haka dayo. Nyoto zikiti lagia wega wa futuro inibito. Na makigia nyoto ikaga wabu tutoguri. Kitrugame yudwa madaina. Aliyana deita yito, kito hoya kurega yito kiyode. Ori temu deri, ori temu undi. Ori to hoya deite. Adine na adine mshiyo na mwikalili na wala wakile mwala ni uchaigwea kwa nige akandada ni ya gai akilili yoda kia gai kumakili hidarele hili ukiwele mwala ni Yesu Kristo nige wetekia atuwe wetekia na atuwekile hinya inu wa mwishu mwela waliyoka mwala ni uchaigwea Yesu kireka adine doa kitake akandada wala
Oh,
mwana ni akiuga atiri ni kuriuka na ni moyo kurewa kepenye nasi na waratula moyo mudu wanda ni moyo na akiuka nini ya rikuwa ya kuwa tuombe ye mwana ni etuwa kuhoya utu medu kata ya kuye isiole ikete na kira kake kukata Itonya ikawineke au dalina zai. Asio na udo wake tuwa kugura yoko na lele da sakramenti iti wa paka. Tuwa hoya ugo nido wa Kristo mwaza ni mito. Mwaza ni aroi kama na nye. Tukila mwakeka iti hotio leida mwana na mwaya mwazeru. Kimuniko nukire ayetuwa nye na nye na atuwa mwishiru na hito siyo. Gwende mwaga. Eke iti karele. Nega do fada, eu do ago tu pari dia vega. Hare isu de kiu. Na nitu ku kira kisu dikia kodo ma rugano na tribute sia family. Uone rugano na tribute sia family. Na MC no tu ka itne ka dai dom rugano lo doma go na tribute sia family. Ne vegi fava ne todo ehide ke mona le igo go non travina bere ne gwe ho na yetio ne todo ale mara do tributes ne adona e ma da Margaret Joki ne do David Washira ne do Asiana Mr. Musembi na Henry Bo makuhiri haha ne ya tole kiarugano na wodoma chara makuhiri haha Adosha Dagweta, ito attributes. Dresha tena adosha, ana, ni gado. Nageti yoki ya family, ni mahoya, jemwe keyo, udhoma lugano lwafafa wao. Ni hamari toma kwa jita wajega, de jirani haha, ni ashari madarete, na agakena, ni gado. Kori ya pejuani, lugani celebrating the life of Patrick Doka Geshoki. Tuko dhoma na gekoyo. Amukira igado cia mwanya inywa le mwikinyetie guko muthi kunyitanira na ivyo guko ngoira utoro wa mutigaire Patrick Doka Geshoki nditwa mukirite ndumiriri nyige muno cia macakaya na mahoya kuma kuri ando aingi muno oro hamwe na uteithi wa kurutira na besha unyitanira na bedo ucio wanyu niguo ukoretwo ugitumiriria ihinda ine riri irito na gwatoririkania uria mutigaire Patrick arare na ngumo nene ya gutika mwigeini ngai ero murathima na mumire na mwaramirie mihaka yanyu Usiaro, mutika ile Patrick Doka siyariro mwaka ino wa 1953, ito ineo ya Goru, Tetu Sub-County, Nyeri County. Ale iligitha adhiri ya mutika ine Rafael Geshoki Mutokoi na Jerry Odhinyajo Geshoki. Nyina anyinyi yake ni mutika ile Jane Joki Geshoki na Teresia Duko Geshoki. Macharani ilo na mutika ile Peter Wagura, Charles Dumia, Elizabeth Wamboi na Ninyawira. Nia ile umenaru First King Ori. Mutiga ire Agnes Waboi, Mushiri, Magdalene Gayua, Doris Wagashi, Joseph Mothe Petroni Ramafea, Mutiga ire Merekanini, Catherine Wagoi, Philip Mutokoi, Sister Jacinta Mukoru, Daniel Musembi na Paul Waita. Aikaraga itura lia Goru Tetu Sub-County, Nyeri County, ginya mwaka ina wa 1993, liliadha amire itura lia Dogino, lisha upodo Nyahururu. Gidhomo na wira. Mutiga ile Patrick Doka ne abiririe githomo kia muthi gishukuru ino wa miaga iyo ine gishigo gia tetu mwaka wa 1962 ne kile kigeranio gia kia CPE mwaka wa 1968 na gidhie shukuru wake Mathi Secondary School na kile kia mwaka ine wa 1972 ne adekiruo koboni ya utabia kabuni ya utabia na ukinyarini wa adhitima ni EAPL Nairobi agishoka gidhie wafisi ya district officer diyo nyeri kori ya rutewele wa karani Ale wira ine ni athomire ithomo itiganite ta ukarani wa deki na madhafu. Mwaka 1984 ni athire wira wa Shia District Commission na Nyeri ginya mwaka wa 1986 kuria ari karani. Mwaka wa 1987 ni abiririe wira ruhongeini rwa wiandikithia wa andu Nyeri ginya na ginya 1988 na agicoka agithie ministry ya migunda na cikaro Nyahururu kuria arutire wira ginya mwaka wa 2000. Mwaka wa 2001 ni abiriria wira wake wa kwendia ngora na indo cia gutuma iratu ni utwitaga Park Leather Shop Nyeri wira uria arutaga ginya kuhuruka gwake
kuhikania. Mutika ine Patrick Dokagi Sokini ahikiri mwedo wake mire wagashi mwaka wa 1983. Ni mata na hiru nasi ya nasi ya withano na nisio jeni muru gira faruge shoke Jerry Uthinya Jogu Elizabeth Waboi na David Washira. Jobe yake ni ogeleke ire kuhetokira kuhika na kuhikania. Washi ya nasi yake kukage na Thomas Keago, Charles Wajohi, Esther Waithira na Mary Muthoni. Arare guka wa Henry Bogo, Valentine Waithira, Patrick Degwa, Judy Doka, Ariana Wangeshi na Sarin Wangeshi. Kanitha na utugata. Mutika ili ni afatithi mwaka 1968. Kanitha ini wa miagayo inita yetu. Ni mutu gateri madhu. Ni amu keri kwa kanitha ini wa Catholic. Na kifatithi ni Father Joe Kamithi. Mwaka wa 2000. Ari kanitha ini wa Catholic wa Podo Parish. Doari na kuhuruka. Mutika ili Patrick dokane ya rakora kwa kirigito umuri mwa shukari. Na kutengira dhakame kwa kahidakara ihu. O kinyagia akenyu waga dawa. Dhuza wago zenio ni mwere muno. Ni yako mire zifitare wa uspani nyiri mweri kumina igiri mweri wena. Mwaka uyotole na akehurukio ni muadhani mweri mirogo, mweri kumina idhato mweri waena mwaka uyo. Mutika ili ni alirika na guomono. Na ni alirika na guomono. Niyo doa ukoro wali mutogoria. Na kionelia kega hale ado amusie ona muige. Nyalale mudo mutugi, mwedi ado, mufashereri, na nyaledete muno maudo meko na mitaratara miega. Nyalazi ngagereria mitugo miro ugereru, na gedhomo kure ado oze, neguo meta idhie mutolize ine wao. Mara huro kire na ukoro wami ya kamero gweta adato na enana, atiga mutumia wake, na shiona idhano, anake ere, na iretu atato. Nigai wa Henry Patrick na nawa mushokera leto aliake lirogosho alohuruka uhoro. Amen. Thank you. Nitukobili na tribute. Na tribute ya bere ni kumakore maito wito. So karibu. Nye dira mudhobe na tribute. Jitago mire waithira mubuge wa Nyandarua County kumaito ralea Shamata. Mutumia wa Patrick ni my sister. Na tudhome. Tribute from life. While God was making husbands, he made a special salmon for me. A perfect gentleman, compassionate, kind and generous. You have left behind memories that children and I will always treasure and carry forever in our hearts. Thank you for being a lovely husband and a perfect dad to our children. Koma dhayo mweda wako. Thank you. Nidira mudhomera tribute ya shiana. Ni David Washira. Dad, you have gone and left us. A special dad who will be hard to find and can't be replaced. You have always been our motivator, guide, light, peacemaker, and a strong pillar of our life. Through your rich treasure of knowledge and wisdom, you have always taught us to reach the sky through hard work. As we share this moment of farewell, we have all the reason to thank God for the years he had given us to share with you. You will always remain in our hearts. Rest in peace, Dad, till we meet again. Thank you. Tribute from siblings. Here lies a man who was and is still a big brother to us. You knew every solution our problems and a father figure to our children. We will always remember you through the many people still left behind. Whole lives you touched so positively. Komadayo Dokavito. Njitago Henry Mboko, ndamu thomera tribute ya grandchildren. Dear Guka, you have left us so soon, and we will still have the questions why. Your kindness, generosity, and love overwhelmed us. You bought us gifts
that we will dearly miss. We will always remember you, grandfather, because there will never be another one to replace you in our hearts. Thank you. Thank you. Nitorekia kwamukira tribute, nitorekia kwaigua rugano rwa baba witu, na gitio mweke yo, ngwiciria niguo tukuheana mutaratara, wa guthii mwena uria ungi, na nigetha amari to atago ndimwirire mucokio ngatho agiukane ni kwambira gucokia ngatho ni tondu wa gutwathikira ni tondu wa mitaratara iria irikuo no na makiria muno kuona ngai ni aturathimite tukamucokeria ngatho ni gutukinyaniria hau tukinyete ngai amurathime na tuthina mbere na gwathika asante ni karibu tumukumia Yesu Kristo mwathani arogocwo mucokia wa ngatho etago anu abuywa abugu na maina na mudhuri uyu komete haha ni my first cousin nyina ndimwitaga maitu mukuru ni anyina omwe na baba na ni andu twenda na ni andu twendete ni nie nderwo njokie ngatho na ucio wanjita njokie ngatho ngwenda gwitikia ati muthomera ucio wa gikuyu mutiwiriga no nyambiriria nake na ciana citu tucirute guthoma gikuyu kwoguo mutha ucokio wa ngatho. We thank you very much. Gwamba gucokeria ngai ngatho ni tondu wa gutuhendoka miaka 68. Miaka 68 tiere tondu kuri maciaranirwo nake na mathire mataninite mwaka angi matianinite 10 angi matianinite 50 no ithue ndoka ngai ni atuhe miaka 68 akahe mutumia wake mahinda ma guikara nake ona kahe ciana ciake agakorwo ari a responsible husband to the children kwoguo ni tugucokeria ngai ngatho ni tondu wa mahinda mau ngiugaguo nyende kuga that every cloud has a silver ring wira uria ndutaga itakuga ni uriku ni ngagaga muno rimwe riria turathii kuhurukia andu metagwo unclaimed bodies ndirenda kuga kiria gigutuma tucokie ngatho na twire ngai ni wega tarehe hiyo ni twathikire arume 13 na twana tuingiwe no ukarora arume acio kamenya arume ayo the metereirwo ni atumia ao ati ni magacoka na ciana ciao ati ni magacoka kwaguo nyina murugi na ciana ciaku and with the family we have other reasons to thank God to do doke haha na ni tukumuhurukia twetereire karumbeta ka Jesu gakahuhwo
icio ne gatho cia ithe witu ne gwatha guchokeria nyina murugi gatho tondu mutumia kurugera muthuri miaka 38 na ndari ya merigo tutire twatwa ni ndoka tukamugira ucio ni mutumia wa guchokeria gatho na no eto mutumia retagwo ni Suleimani kana Daudi mutumia gatha kogwo nyina murugi ni tukwenda guchokeria gatho muno turi ta family ya bari ya wagura na turi ta family ya bari ya muiga ni tukwenda guchokeria gatho ni tondu oguo uraikarite na ndoka ngai wa moyo arakurathima ngai wa moyo aratura kuririkanite na ngai wa moyo araingira ithenya-ini riu riatigwo ni ndoka na we mwenyewe ni ugwitikira ngai aingire ithenya-ini riu ni ngwenda guchokeria ciana cia ndoka ngatho murugi njara guoko gicoke njara guoko wambu njara guoko nyanjogo njara guoko wacira njoera guoko God bless you Maitre for making your dad proud when he was alive ngai wa moyo aramurathima muno tondu ni muikarite ta ciana uria baba wanyu angirendire muikare no undu ingimwira mbere ya kirindi giki athuri ni mathiaga ciana igatigwo ikiagagia manyina ngenda gwitikia ndoka aramurutite wendani na ni gutura mugutura mwendanite akorwo ni mukwenda mami wanyu akinyie miaka 90 na makiria tondu family citu ni tukinyagia kinya miaka igana kwoguo ciana icio guo ndamugweta na maritwa mehe cianyu na kou uguo mucirete mama tang'ang'a cianyu na kou Nairobi na kuria kungi icirete mama ndeto iria ciagairwo ni kureherwo mami wanyu ni goka kuria ukamukorwo wina gacukari na kiuria kiu ndugaga andu morie ni goka ukamurehera gacukari mami ndoka kurora uria uhana mami uikaire atia ndethuire kwi thoko ya kanitha ke kanyamu no ti goka ti wacira goka kugaga gicuki ahana wambui aranjikire nyanjogo arekire no mukorirwo ni mukwenda kunina mami wanyu kwoguo mami wanyu anyitwo ta itumbi tondu ni watho wa ngai ugite ati atha uguo na nyukwa ni getha matuko maku ma gutura thi maingihe na nyina wa mundu kana ithe wa mundu ucio wetagwo muciari atiago unconditionally kwoguo ni ngumuthaitha muno o uguo ndamucokeria ngatho ni kumake your dad proud mukorwo muri andu makwihokeka muikarire-ini wanyu na riu ni inyui mukwihokerwo mami wanyu o undu umwe na acio angi muri nao ni ngwenda gucokeria kanitha ngatho father with all due respect ngai arokurathima ni tondu uguo atuhunjeria na rugano riu watuhe tondu rugano riu ni rwandirikania na rwamenyithia o ringi ati mundu amenyaga ni gwakuo akuithia father angirugama ringi no atwire mbere ni athikanaga na ndamenyaga uria akoragwo agika but today as he raised my cousin to rest ni oi niki areka na ni oi ni ihoya ririku aguthie kuhoya acoka father ngai amurathime muno muri inyuothe and the entire catholic fraternity ni ngwenda gucokeria atumia itura riri ngatho ni tondu kuma muthenya uria gwathire no turakoragwo tukiheo information mucio nduri waga ciondo ng'ombe iria haria na mburitire ciahuta mucio nduri waga gacai mucio nduri wokwo ukiaga mundu ngai aramurathima aramwika wega ni kunyitanagirira ngai aramwika maundu mega na manene ni tondu murarutaga wira uria mwagirirwo ni kuruta wa mutongoria wanyu wa CWA mahoya maria muhoyaga ri ngai aramucokeria ni tukwenda gucokeria anake a itura riri ngatho aria marathondekire mucii uria ndoka arathii kuhuruka no uria uri his final home tondu his final home ti mucii wake muthaka taki ni ucio tukumutwara madam chief njoera guoko na iguru nie njugaga na nguga nyumiriirie endia a njohi na chang'aa na bangi na ndawa aria maheaga ciana citu ikare mone kuruta mawira ta mau nie itangeruta na chifu atangeruta marotoma and I have no apology to make ndia indo icio ciothe tondu ithie ni atumia igana mangirwo makenja irima ri guku ndirona mahiga mahote kwenja kwoguo acio mwekaga maundu mau mweciria muno mwendie biu na mutonge no mundu amenyaga kiria ahandaga no ki akagetha akorwo wendagiria chana citu bangi ya mahuti ciaku kwenderio ya mbegu
akara wandageria ciana cianyu njohi ya 5% akumakwenderio ya 20 ne ida ya kogarorera mumenya ciana cito ne iraga future twana ciana itari na rucio anake itacio marokire mareka oguo ngai wa moyo aramurathima and please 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 say no to drugs ne kwenda gucokeria arata mucio yo ngatho ni kuri arata inge ciana icio ciothe aciari yake Nimochi nitanyitena ila najira ya mamu wanyamono. Gayara mwekawega, gayara muradima. Finally, adometa kwa bale wa uraa mikono juu. Mekuo, adometa kwa bale wa mwiga mikono juu. Gayara muradima, niko nyitere la family no. Na onatuwa rekia, na otogo dinabere na kumuko nyitere la nyina murugi. Gayino agogo wekawega. Idiota idio bale wa uraa totuwego tiganeria. Ona totie kuhotwo nitake ona kwage ndonge wathe na kana wage kenono tugukunyitirira tondu ucio niguo mutigo witu ngai wa moyo aramweka wega ni guthikiriria no ndimwira asa family kana aria turi guku kwa mahinda makinyira thaini wa Ayubu 23 Ayubu akigaria gwatha Jehova na itherero na ruguru na rugongo na kianda akimwaga ni tondu wa maundu maria ageragira Na dagika ya mwisho ni augiri ya terere. Nijoe Jehova ale ohari ale ni aranyona. Na maria dela agerera ni aranyona. No kumera, no diumera hana dhahafu. Foguo, the nuclear family ya doka, no moriumera muhana dhahafu. Ihidarele na hirito, na ihidare ya korela, no tolegea na ihidare ya okena, no tolegea na ihidare ya kore ale atohotie, todo gayore ya oto betenewe, oto eketewega. And thank you very much. God bless you, my friend. Father Eliot, Father Stephen, Chege, Noni doa mau dumanya mwanya are mo niku korwa kinitene na yudi nyoigo gona narari kuo mude nyawaira kira toko mwiri ata members a family ni ati ogo mudi anabere kutu nyitirira idwe tadu a kanida muka nyitirira gina wete kia wanyu na idwe no togo dinabere kumu nyitirira kita wigiri kwitu na mafiga kumu nyitirira na ajira ya mahoya mwadani unegre Patrick kihuruko vita diraga aro huruka ugoro Kuwajite fadha, nigeda na ake pinyera adira abishi ake. Kariku fadha mchishu. Yesu ni mwema. Kukuga pole, mwene, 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 mwene. Kulima ito, mwene, kuriwa kwa mwishi. Kariwa dhiniyo, dhiniyo, maita na ake mwene, kwa mwene, kwa mwene, kwa mwene, kwa hapa. Ini hollow ini, buat dia na baca, muto, soal ini nanti dia, dia nak komisi ni, inwa di Samaria tu, kalau boleh, nanti saya akan jadi dia inwa tu, nanti dia leka, dia ni pasti ramai ni, kalau ramai dek. Bagaimana kamu dengan materinya? Ini tu mendidik mereka. Ini tu drone. Bagaimana? Ia adalah tidak disiap. Bagaimana mereka dapat lebih dekat dengan kualiti dagang? Aroh huruf kau koro. Di mana meramu wajah hari ini? Bagaimana mereka dapat lebih dekat dengan kualiti dagang? Mahulu kiyoro, lebih muda tara, lebih dua jenis ni, atau kisah atau cerita ini, ada cerita cerita Maria dia, cerita Maria tu orang Iran itu, lebih muda tu orang tu muda, dia ni dia life, tapi dia ni nak tukar dan orang dia nak tukar, tu dia tu lagi, jadi nara tara nara mohon nara orang tak pasti. Thank you.
So tore hoya na gitio ni undu wa gutaithania tuthiete
brothers na cousins makuhiriria haha nigetha turito toranete ugo tuthiete haya thina wadu arucio megutonguria na ithanduko father ngushiria ni yes kuma hau ni hari na family kanitha na etwarane hamwe nigetha tuthito gikia na nyimbo turorete na hari ugo na gitio acio togweta matonguria kuya mutharaba na bisha na ihoa Onada mara nyita mwire keke moke So adore mara ya mwire twarikanira immediate casting sera mehakwito tutre na athuri Uga ade mara kwa mwire please Rwanda adoga idansi nyige muno no nikuriganimo Eke mwire wa bekuo ade mara kwa Mweke na maraika wako mtakatifu alibebe. Na huyu mwili wake itazikwa humu na roho yake itwai kwako biguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baba wa rehema wa ajili ya ndugu na dada wetu walio tuwacha na hasa pati Bwana uwasamehe kwa wema dhambi zao Bwana tuakuomba utusikie Bwana tuakuomba utusikie zipokee kazi zako jema na hasa alizofanya au alizowatendea wenzake kwa familia yake Bwana tuakuomba utusikie Bwana tuakuomba utusikie Bwana atakuwa utusikie.
Mwenyezi Mungu kwa imani tunasadiki kitu na ukukuta wa mwanao. Naomba utujalie sisi kwa sababu na dada wetu marehemu ambao wametutajiria. Sasa tutaungana na wewe katika ufahamu wa mbinguni. Na kuishi na furaha mbele ya macho yako. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ametenda kumuita kwako hii ndugu yetu kwa kutoka uzima huu, tunaiweka mwili wake udogoni ulikotoka. Kristo ametufuta ya kansa kutoka wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake akaifufua siku hiyo kuu. Kwa jina ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Adina hoto badekela wisaro melwada lonane lo una makerada mamalewa kerada dweda melwada lonane lonane ma kayata dina nageto igabokode melwada lonane sokela melwada mamalewa kerada dweda Oh,
Kibiria,
Kwa ndaka mmoja wao. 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 Kw